Kiambu County exit 13 and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master institute at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala, 5 bedroom master institute at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witu arokuninira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 hash *860 *914 hash *860 *914 hash. Ngai witu akurathime na gwike wega na wagarare irema ciothe cia muturire no ture muno. Cia Jesu iriona ningakena ndaciona irema ici mutikadurare. To Kenya, it's already Christmas on StarTimes. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novella E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Dewading on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. StarTimes, your best choice for family entertainment this festive season.
Watu wa Kenya, it's already Christmas on Star Times. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novela E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Waiting on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project. Your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Yes, very good. Tuko tukishokiria mitambo ina tolea guri rodai kwirira ni ko kishokiria na genya kwa thini wa mitambo kiro kiga kia mukinya wa umuthi niko tukigira na tukiari maindo mekigie utiti wa gukufurine na tugetirire mundu gwitu wa faya no akuria ni MC mtaratiwa kwa mwana wa githega tugetirire akora kigira thini wa studio akijira ari haha ni ukoro gikinya tutana thiaga na ndio tukikiambiriria kwe udure gwikatinga hari SMS line 004883123 akana kure mwana wa Facebook ni ku television akoro kinyarikira ndumiri yako hau akana ukoro kijuria kiuria kire ukoro na kiukulingana mu mwana tuko tukikireria ni ukoro githoma ndumiri yako imwe kwa imwe mitabu ine rushini kama muthenya wa umuthi. Good morning. Muri andwega yes ndio ukoro kikiambiriria mweno rekana ladies first. Hemo ndo atiria today ni mwira ladies first kidogo kitira men before tuko kiabiria nawe ngo tukigira ro githie Mururi wa Gikuyu TV ano kitwire umite mweno riku hamari to makwa titagwo David Ndumukemani kana Dikoni Ndumuko Muthari jeri itura retagwo Kithingũia Kihuririo Komuthai ward thini wa Kiambu County. Yes mweno yuki Mururi wa Gikuyu TV hamari to makwa titagwo Ruth Waithira mutumia wetagwo Wanjiku ngauma itura ria Matuguta uria Githega na ni thengio muno gukorwo haha gacokia ngatho niguo twarie tuteithanie tuteithie wa wodi itu niguo. Thank you so much. Merry Christmas. Merry Christmas. Ni Christmas ni kinyire na tikimwa kidera kigia thuko Kidera kido nyingi ndio kitu twakurehera hare nje no ikia bogabuti shingine nyingi muno wow ndio tuko tukikiambia na tukiri gazeti ni ito ya mbere lakini kiongo kiri kia gazeti ya The Daily Nation rushini rwa muthenya wa umuthi na manakorwo baikirania ati ari ngoro tukuikia guyeterwo tuko tukigwa no kwaria mbere no guikia muho wa mbere gatagati ka mutongoria wa bururi ndagika Karaira na gatagati ka Ruto no ngoro akiaria mwario mbere wa kuheana direction ya bururi no ngoro kana gatagati kaya urona atokiti nawe no ngoro agikiaria na ugendie matwa makwa makihano mbuto kwa deputy president yako atokia haria no ngoro ikia muwe wa mbere wani wakwa nditamukari wa Githega ri ni ingiona hari ngithita Ruth mutongoria wa bururi hari akariria ni ndio tukakorwo tukimenya kore tuguthi niĩ ndĩ Dikoni Ndumuko Muthari nyumĩte Komuthai niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũkwaria mbere already andũ nĩ matuĩte itua ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere rĩ andũ nĩ mareragwo kũrĩa tũkũrora no ndagĩka ĩno especially gwitũ Komuthai ithuĩ nĩ tũtuĩte itua na tutigũcenjia ona ihenya ũguo matua nĩ tũtuĩte na siasa cia ihinda rĩrĩ tũteiria cia mbere mũrera gwatĩ mũrere mwena ũyũ Wanjiku wa mashinani nĩ ohĩgĩte mũno
na arethurira mundu uria we ekwenda no ti uria eguka kwirwo. Wow, na kigwa ni mwaria amacokia kiuria kwa na uge mwiri muna handa kwenda mucokia no mfinete kira fruit ndigo kikira na mwena ucio raise of numbers over the coalition ndo mwe twende aditi kwa getamani bungeni afuri akiji maundu makigie miungano ya kiuteti na andu ayudi kakigwa mukire mwena wanyu na he handu gitwaritwo guo we handu ndakigwa mwiko nini na ndikihiwo ni wakugire ukiriko tafuri ni direction tufati gukoro tugikioya ati ni turako tukihana dai turahingiriria miene mwe ya kiuteti. Ni woni wakwa ni ati uhoro wigita UDA mathina maria makoretwo bururi uyu ri maingi marehagwo ni coalition mugekira agreement tariu ri tugithi nawe kuhitari ndubati kunjira ati ukahe baru kana ukahe ngingo tubati kwirana atiriri ni twambe tuingire githaka twanyita thia ri tuka twamithĩnja ri hau no tukagaranira na thina ucio ni gukoretwo bururi wa Kenya mukeranira mbere mute murathie kuhita uguo ithuĩ ta UDA ndenda ko tutirarega no horo wa coalition na ni tukwenda muno na kunyitana na ciama ici ingi no tutiri hindi ati kwirwo ati tugakorwo kina ni uthie uge we niki warehe menda-ini warehe MP aigana warehe MCA aigana ithuĩ twĩ ta UDA ri tugwika atia tuthondeke thirikari twi hamwe na tikio mundu wetwo koro kiuria wiyathi wa ciama cia kiuteti guku bũrũri no ukoragwo kuo kana we wita independent we wika wiguaga wiyathi waku ta urugamite na kiama fulani ni ukoragwo uria tuki expected tondaroga mari no utikie mwari wako uria fatirugia iteko mainda atiriri pati kujurio kana gukorwo gitugaririo na direction hano wiyathi no tui wiyathi wa bũrũri wa gũkũ gwitũ Kenya nĩ tũire na nĩkĩo 1992 nĩ twarũire kĩndũ gĩtagwo multipartyism rĩrĩa Moi aregete na andũ makĩrũa mũno. So as a Kenyan ndĩta mũkenya nĩ ta Waithĩra nĩ njũĩ atĩrĩrĩ niĩ no ndũgame na kĩama gĩothe na hote gũkinyũkia makinya na hote kũrepresent andũ akwa. Ndĩramakania kana wĩ kĩama kĩa UDA kana wĩ kĩama kĩa OKA kana wĩ kĩama kĩrĩkũ ithuothe tũrĩ a Kenya o mũndũ nĩ aheo kamweke arũgame ciama ciothe iria ciĩ bũrũri o kĩama o gĩothe o mũndũ aheo o kĩama kĩheo kamweke gĩothe kĩrũgamie na ithuothe what I would advise Kenyans enzangu ni atĩrĩrĩ tutigatenyerage na euphoria ati tũrĩgwo hena kĩama kĩroka na gũkũgatenyera tũrĩgwo na kĩama kĩrĩ na gũkũgatenyera niĩ kĩama kĩrĩa ngoragwo nakĩo na kĩrĩa ngũrũgama nakĩo nĩ kĩama kĩna euphoria kĩama gĩtarĩ na euphoria kĩama kĩrarora mwananchi wa kawaida kĩama gĩtarĩ na maũndũ maingĩ kĩama kĩna equity okorwo nĩ atumia makarora ũrĩa magĩrĩirwo okorwo nĩ athuri makarora ũrĩa magĩrĩirwo nĩguo ithuothe tuthiĩ mbere hamwe but niĩ ndisupportaga ati ũguo atĩ ciama ngakĩkĩ me I want to run na kĩama kĩrĩa kĩrahe mwananchi wa kawaida ũrĩa kwagĩrĩire like to be fair, free and fair to everyone. Na gara kuru kiuria tabi tu hile maudu ni mau koro ki mtu hali ni tabi tu kanta toke gara break kama isi hali ni kwa na date ya kama ni tudi ni hapo ya ana koro kiuga ni kufati ngo tukinyia tamu ya togoria mwe kana tamu ya koro kiro kama to kiro la apu ya kema ngile buge in the 80s na tia no mapu kini ni kwa kena date ya tukaga ati tukoro tukinyia ni ya tamu no neketa mundu tamu ile kehera wani tamu mwe ukena ndike wone wakuge uruthu kiri uriko kana we ni gukienda gukorwo gikiuma na tamu woni wakwa ni riri taru andũ agĩthiga ingĩkorwo ndĩ tari for example mũmbunge wa Kĩara wa Gĩthũngũri na ngorwo ndarutĩra andũ wega rĩ na andũ mauge nĩ mwega na nĩagũthiĩ na mbere tamu igĩrĩ ithatũ rĩ niĩ ndirona ũndũ ũguo because mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩcagũraga andũ macagũragwo nĩ kĩĩ nĩ mũingĩ na mũingĩ nĩguo ũcokagia andũ if that is what mũingĩ ũrona nĩ wega rĩ tũthiĩ na mbere gũikara atĩa o ũguo niĩ I don't have any problem na nĩguo tũcenjie rĩ it is we have to amend the constitution
no ndio ni process ile ya ubunge na kile so it starts ya bagiririo ni our registrators kana abungere mekure bunge no ni ndio na ugo akwado ni marenda mukuri tugirika ati ndio ni hali jeretio ile manio bunge ile ya tukiri stable na raibo politics kama uri politics is all about interests adwashe meko uri mara akorori mena interest yao so ni hivyo tutawajiko wao kwa mashinani tudhi tushamanie to form public participations tugeri ule tutwara mswada wode yeah that is not wow muruto diko na egro kigo hihi we walimu wale makiga ni data diko moyo igere tu ni ndaiganira nigacoka nyumba niĩ woni wakwa nĩ atĩ ũhoro wa kũrora ihinda rĩa mũndũ abatiĩ gũthurwo mũndũ abatiĩ kũrorwo na wĩra wake in fact na nĩngwenda gũgĩthikĩrĩria mũno he handũ hamwe tũthiaga tũkamera mũndũ agakorwo nĩ aruta wĩra wega biũ thĩinĩ wa constituency aruta wĩra wega biũ rĩ ũgakoraga andũ rĩ maramwehere no matinarora rekondi yake no ũngĩthiĩ icigo ingĩ ũkoraga mũndũ ũcio atũrĩte athurĩtwo tondũ wĩra nĩ arutire rĩu mahinda marĩa waingĩra mbunge ũgĩtwara motion atĩ ũrenda gũtwara hazard harĩa ũgagĩa ũraria ũhoro atĩ health bill mũndũ ũcio arakwĩra gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ mĩaka twendire motion ũcio warĩ o kũu ũguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo ona experience bado no ĩrakĩmata especially Mount Kenya nĩ tũrorei andũ aitũ arĩa matarutĩire wĩra tumacokie arĩa matatũrutĩire rĩ twĩkĩre andũ angĩ nĩguo nĩ wakorwo ũkĩgweta kaũndũ kanja kamũno kaũndũ gakigie experience ũkĩra atĩ mĩaka tatũ yarĩ mĩhĩtũku twarĩ oho na lakini ũkĩrĩ wa kĩama kĩa UDA mũciĩ mwĩrũ-inĩ aragĩkorwo agĩkĩona na ndĩkoretwo na mĩeri ĩkoretwo ĩgĩikio gagĩtuĩka atĩ party leader wanyu we no mũndũ mwĩthĩ reke tũkinengere mũndũ ũkĩrĩ na experience na ndikĩũĩ thĩinĩ wa ũtongoria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora maũndũ makĩgie experience kana tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora arĩki maũndũ makĩgie mũrutĩre wĩra wa mũndũ ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũrora nĩ mũrutĩre wĩra wa mũndũ ta rĩu party leader witũ rĩ niĩ ideology ciake rĩ na ciakwa nĩ itwaranaga reke ngwĩre Kamau ũngĩhokerwo kĩndũ kĩnini ona kĩnene Ngai nĩakwĩhokagĩra party leader witũ rĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ kwarĩ ũhoro wa hĩgi na kĩ agĩtigĩrwo nĩndirikanaga nĩ atigĩirwo Mamuraka atigĩirwo mathaa manini rĩ akĩhokeka ehokeka rĩ mũnene wa bũrũri gũcoka rĩ akĩmũcokeria rĩu kwĩhokeka kũu nĩkĩo nani ngoragwo ndĩhokete our deputy president William Ruto tena tũngĩrora ũhoro wa rekondi yake hĩndĩ ya agriculture fertilizer gũtiarĩ na thĩna mũno na mbembe nĩ cionekaga ũhoro wa sector ya agriculture nĩ yambatĩte mũno ũguo rĩ reke tũheage credit harĩa yagĩrĩire mũndũ aruta wĩra akerwo nĩ arutĩte wĩra wow na gũgĩka harĩ wĩra ngĩkĩũria tũkorwo tũgĩũka mwena ũrĩa wa chama cha kazi na gakorwo ikĩũria hihi mũrũgamo wanyu harĩ maũndũ makĩgie ũteti wa bũrũri ũkĩrĩ tũtikoretwo tũgĩkĩmũigua mũno nĩ kĩrĩte harabu kahana ta mwagĩkĩra ũguo ndirikana maragĩcheza chini ya maji na gũkorwo tũkĩhĩtũkĩrithĩria abatĩrinda wanyu kũhona kwa naihenya na tũgĩoke nĩ gũcokereria bũrũri-inĩ akenya marauga nĩ mamicĩte ũteti wake anyway nĩkĩmũkĩrĩte ũguo tutikirite na uru wa mbere kuririkanie last week twari kuri gwĩtagwo Miro kuna by election ithurano kĩrarĩ na haro nyingĩ mũno no nĩ tũrageririe harĩa tũngĩhota tũraumĩra namba igĩrĩ and just to remind you chama cha kazi kĩama gĩikarĩte only 3 months old kuma rĩrĩa twabomora and twakĩbomorĩ mũtongoria witũ nĩwe njamba ya rũrĩrĩ Honorable Moses Kuria akĩigua ũru na tũkoretwo tũkomete tũkoretwo tũgĩtindĩka tũkoretwo tũgĩthingata maũndũ mothe ma kĩama ithuĩ tũtirĩ mwana tũrasupport as of now ithuĩ tũthiaga ũrĩa Wanjiku arenda ũrĩa Wanjiku agũtwĩra rĩ ithuĩ nĩguo tũgĩka atĩa
tũgwĩka ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũkuo na rũhuho ithuĩ tũrĩika na tũgũthiĩ na kĩama ũrĩa tũrona tũteithie Wanjikũ tondũ ithuĩ tumĩte kũrĩa grassroots actually one of our ideologies kuma kũrĩa thĩ tũke twambatanĩtie na kĩ na Wanjikũ wa kũrĩa thĩ koguo ithuĩ tũkoretwo tũkirĩte soon and very soon munene witũ Honorable Moses Kuria nĩaraiguire wega nĩararĩkirie surgery yake ya kanana na tũgakorwo tũkĩmũhoera tũkĩmwendithĩria wega na nĩarahonire mweri 19 nĩ tũkorwo tũgĩka Thanksgiving kũrĩa Thika Stadium koguo rĩu nĩ mwega na tũkoretwo ground na ithuĩ tũtiambaga atĩ gũkũ igũrũ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa thĩ tũgathiĩ tũkona Wanjikũ tũkamenya mathĩna make tũgathiĩ kahora kahora Wanjikũ athiaga kahora kahora tũgeka atĩa tondũ wathiĩ gũkũ igũrũ-rĩ kũrĩa igũrũ ndũteithĩka ithuĩ twambagĩrĩria gũkũ-rĩ tũgathiĩ mwananchi wa kawaida tũgaikara thĩ tũkaiguana na gũgĩtukire ho maũndũ-inĩ makĩgiĩ kũrĩa kĩama gĩa chama cha kazi na nĩngĩigua ngĩtũtũmũhwo atĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũgĩkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ wa bwana Deacon kĩama-inĩ kĩao ndikĩũĩ na inyuĩ nĩ mũkorwo mũgĩkĩingĩra mwena ũcio kana marauga mũgũthiĩ ũguo mũkĩrĩ chama cha kazi thaa ici ũrĩa tũrĩ chama cha kazi rĩ ithuĩ tũtirĩ mwena tũracagũra ithuĩ Akenya othe nĩ itũ koguo ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrũga mwena ũrĩa kana tũkorwo tũkĩrũga mwena ũyũ ũngĩ unless we advised father na ndirona ithuĩ chama cha kazi kĩama kĩrĩa kĩnini mũno kĩama kĩrĩa kĩroraga Wanjikũ gĩtarĩ ungumania gĩtarĩ ngũĩ gĩtarĩ euphoria kĩama kĩa mũndũ wothe na no tũkorwo tũkĩra andũ arĩa othe marakorwo makĩhoya itĩ cia thirikari you're most welcome to chama cha kazi. There is free and fair nomination kĩama kĩu no kĩo kĩama kĩrĩa kĩ bũrũri ũyũ witũ gĩgeka nomination through mobile like online nomination utiri mundu gathi kwa raini na actually tuliibira ona nitasera hana ta cia beti but chama cha kazi nikio kiama kia mbere implement uguo koguo gitu ni wakora na free and fair nomination ndio tutubaruaga na atumia othe ile nitumaheaga equal leadership the national management committee wa chama cha kazi na atumia ni wengi kiama-inĩ kĩu na munene witũ nĩ akoragwo agĩtwencourage mũno ta atumia because atumia nĩo manyitagĩrĩra mĩciĩ yao na atumia nĩo mathiaga na hau ũka na kamũgate wathiĩ na hau ũkarora ũrĩa kũrathiĩ koguo this is a free and fair party na gũtirĩ ubaguzi na gũtirĩ anything yes wow na kuri kiuga no kweta maũndũ makĩgiĩ nominations na nĩ kĩrore tũrĩte bũrũri anytime twina nominations no nyogoro na jatukano na nyogoro rĩngĩ tũkorwo ũkaigua nyingĩ gũtirĩ na waragania thĩinĩ wa nominations iria cirendeka rĩngĩ mũkenya wĩ harĩa mũciĩ mũndũ gũtũndĩko nĩ arakorwo akiuria atĩrĩrĩ kĩama kĩa UDA nĩ harĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩtũ niĩ ngenda Deacon na ndikenda Kamau no anyita ngenda Deacon nĩgatigĩra atĩ ndekia kura yakwa nĩ ngakorwo kĩ na uge na nĩtigĩrĩre atĩ nĩ yakingĩra handũ kĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kĩama kĩa UDA kĩrĩ nayo ĩkĩgiĩ nominations gwĩciria kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩgakorwo na free and fair nomination thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ ta hĩndĩ ĩngĩ tũrathiĩte kũrĩ party leader witũ kũrĩa Karen nĩ araugire gũtikagĩe mũndũ ũkũnyitana nake gũgĩa atĩ nĩ amũĩ we ũrabatara ũmenyane na Wanjikũ ũrĩa wĩ macinani ũthiĩ kwĩ Wanjikũ nĩ tondũ ũcio nĩwe ũgatua itua especially ta Komothai ward ithuĩ UDA ndagĩka ĩno tũrĩ andũ 11 arĩa rĩu meyumĩrĩtie UDA nomination na nĩ tũrerana atĩrĩrĩ ithuĩ ũyũ ũkahota Deacon angĩkahota nomination aya angĩ 10 no kũingĩra makaingĩra ngari-inĩ yakwa manjie kũnjĩkĩra campaign na niĩ ndĩmeraga ingĩkahotwo nĩ resources ciakwa ũrĩa ũkahota na UDA tondũ ithuĩ tũtirĩ na mbara na ithuĩ twathiĩ handũ mũcemanio ta rĩu rĩ andũ nĩ maramakire mũno thiĩte Saturday ndarĩ na marathon ndabangĩte ya Komothai ĩno ndetĩte nginya andũ a ciama ingĩ na gũgĩũka mwanake ũmwe youth leader wa Azimio ũcio nĩ asapotaga Raila mũno na reke ngwĩre Wanjikũ nĩ ohĩgĩte
mwanake ucio ndamuheire onake handu na akiaria na andu makimukenerera muno ni tondu wa riri ni turabatara tunyitane na ndagika ya ateti ni thirite andu marenda leadership andu marenda mutongoria ti muteti ateti nio matura mauganagiriria ateti nio mathiaga tari kone tateneri nithu tingikaranĩtie na muhecimu uyu haha agarawe ta chama cha kazi karibu araiga ngate handu ngai UDA tani no ni tondu turi atongoria na turenda bururi ukona leadership iria yagirire undu ucio ni wega andu manyitane ndugwenda guklarify ati UDA ni tugeka nomination free thie ndeyethere kura ciakwa uria ungi nake eyethere kura ciake utekunyita na ni njiraga andu akomothagia atiriri ni njiraga kura ya dikoni na getha kura ya ruto uhoro wa MP na senator na governor ni acio ndukanjurie tondu uthie handu ukoria atiriri na riu governor ri urenda riu uria ugathurwo ucio no tukaruta nake wira yes amurukuturu na direke akiri nikyo kiano mjinda minya nomination cia kumucia ni mureka online na ni kutaratara gukoro gikoni andu aria mere registered how credible is the process? Well, the process is very credible. In fact, it's called to register member ito na tukore tukitwara nao na nitubara tuna software system it is very credible ate uria ano maratona masitisha wao ndio kata ndio kanta pia no horoshi no ngora na mundu maria mothe tapati leader to anatoka you can see uria kwa selfless Moses ni mundu uria nginya ukomaga utuku ageria uthondeka thirikari 2017 ni mwoni uria arwire anyitiriire mutongoria wa bururi I believe chama cha kazi niko gwakorwo na the most fair nominations in this country na niĩ ndĩna wĩtĩkio na kĩama gĩakwa na niĩ ndĩna wĩtĩkio chama cha kazi is the next big thing in this country gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia tũkũrũgamĩra hau na kũu nĩkuo tũrĩ na kũu nĩkuo kwĩna maũndũ mothe marĩa mega na gũtirĩ ũndũ ũkahĩtana. Okay. Chama cha kazi rĩ ni no ndĩmũhoe tondu mutongoria wanyu rĩ Moses Kuria na mutongoria witũ William Ruto rĩ makoretwo me hamwe mũno rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ mheshimiwa mahinda marĩa wakorwo kũruta poster rĩ ukaruta poster yaku ĩrika tondũ makĩũragia who is your presidential candidate no wega mũtangathe na tigai kũwehera tigai kũwehera nĩtondũ ideology yanyu nĩ bottom up na nĩ no gũkacha tũgĩre atĩrĩrĩ ona inyuĩ andũ a UDA mũkĩruta poster cianyu ona ithuĩ no mwĩkĩre mũtongoria witũ wa party leader ũkĩenda kĩama kĩanyu nĩkĩo kĩna maũndũ maingĩ koguo ithuĩ tũngĩenda mũjoin kĩama kĩrĩa mũkuonĩtie mũgakua no reke ngũĩ tondũ kĩama gitũ gĩtirĩ maũndũ maingĩ nĩ kĩhoreru gĩtirĩ iboria nĩ waigua haro chama cha kazi ona gĩtirĩ haro ona mũndũ posta ya round mundu ikuria mubada akiwa horo wa uria maraikio nja I hope you've seen that wikio nja nĩ rĩrĩ bwana Kamau na nĩo makoretwo gũtirĩ mũndũ ũraikio nja tau nĩ ndiko ningĩ gũthiĩ ground njarie na Wanjikũ ona woke tarĩu ona tawe Moses Kuria angiuga nĩ gũka onake konyu gĩthĩga na we ndũthiĩte ground ũkari na Wanjikũ ndarĩ ũndũ angĩgũteithia nĩ ũhoro wa gũthiĩ ground ũkashot nĩ ũhoro wa rĩrĩ makuga nĩ makoretwo magĩkũria kĩama na maragũthũ nginya harĩa ya mwĩrĩ I hope you've seen that gũcokereria mwena ũcio na rĩrĩa tũtanathiĩ break-inĩ tũkũtũngiwa nĩ kĩũria ndĩroririe mheshimiwa Wabira nĩ aranjigua arĩ harĩa ũrĩ na ndamũria atĩrĩrĩ tũkoragwo na ciana na andũ mararũgama na nĩkĩ kĩega mũngĩtũma rĩngĩ mũkaga gũtiganĩra ta rĩu niĩ ndauga nĩ tũrarũgamana na rũgũtũ ngwenda itakamũ kũringana na ũrĩa ndona rũgũtũ mareke gũtigĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ mehũranĩra nĩ majority ya politics ya Kenya itarĩ cia tũtumia ngona rĩngĩ mangĩtigĩrĩra rũgũtũ
Ekigitigire Deacon nigetha we akirugamenye ndikimunyite mbaru tugatigirira atiriri nitwanyita mundu umwe mbaru niki kile akire kigithino wa politics tutobeti nawe Deacon. Aya siasa ciarä u rä korwo andå kwaga gå tiganä ra rä wa mbere nä kwä yenda na nä kä o ndä tweherie siasa tå batare atongoria angäkorwo tå rä ikå na å mwe rä tå rabatara tå cokanä rä rä twä rane atä rä rä må ndå nä arehe manifesto yake tå rore å renda gwä kä ra komothaia atä tå ngä kaigua Deacon nä we wagä rä ire rä aya angä rä no tå må support mangĩigua ti Deacon nĩ magĩrĩire no tũ support ũcio ũngĩ kwĩyenda nĩguo kũgiragia andũ meke atĩa ũkore atĩ nĩ weherera mũndũ tena rĩ nĩ gũkoragwo na thĩna ũngĩ bũrũri wa Kenya tau nĩ ũguo ndũgamĩte Komuthai ingĩeherera ũmũthĩ njuge nĩ nda step down niĩ haitũ kĩningũia ingĩanjie kũrokerwo kana ngĩragwo Deacon nĩ ũratũhĩtĩirie ũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩire mbia wĩ wika tondũ nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩire ũraneirwo mirioni ũreherera ng'ania nikio urona rekei Wanjikũ akaamua Wanjikũ ũrĩa agatua nĩwe especially UDA ucio nĩwe tũga support na UDA andũ matigakome na wasiwasi na UDA kwĩna mathenya maingĩ mũno no ũguo nĩguo our party leader Mũgathe Deputy President William Ruto arathi na mbere na gũtũra kwĩna nafasi Deacon ũngĩkahotwo nomination Deacon ndũkaga kaũndũ Kiambu County kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ũngĩ nake angĩkahotwo tondũ thirikari na kĩuga tũraiga ũhoro wa mama mboga ũkamaka mũno ũkĩigua Kiambu County kwĩna nominated MCA mũndũ ũratũraga na nduthi andũ marigagwo mũndũ ũcio wa nduthi aranominatirwo atĩa nĩ UDA mũkaigua mũndũ ũrendagia thoko nĩ aranominatirwo ũkariga aranominatirwo atĩa ũguo rĩ nafasi nĩ nyingĩ mũno na UDA ithuĩ twĩrĩndĩ kwa accommodate muke muheshimiwa uka thikiriria uria wajikwa ikikwira ma undigire kitu no ni detalu thiri ngikira uguo ngeciria ni detalu twaithira ni ngo represent andũ akwa gĩthĩga kũrĩa wodi ya county assembly bora gũjikarĩte thĩ ngeciria ngeka mathabu ngona mathĩna ma andũ a gĩthĩga ngacoka ngoka na nja koguo ngiuga nĩ ngũrũgama nĩ ndĩtaruth ngoragwo ngĩrũgama gũcinda gĩtĩ kĩu kana okorwo niĩ mũico wakwa nyonaga county assembly kũrepresent mathĩna ma andũ aitũ kĩu mathĩna mau ũgwĩre ũkauti nĩ kũringana na rũgamaga Kamau nĩ ndĩrona atĩ nona nĩ mathĩna mau Kamau ngĩrũgama ndĩtaruth ngoragwo nĩ niĩ ndĩmoĩ wega kũgĩkĩtĩra na niĩ ũmenyithi niĩ ndĩta mũtumia ndĩtaruth ndiĩ kũhotwo nĩ takĩ niĩ hakwa ngĩragĩra no tũngĩthiĩ nomination korwo Ruth kwĩna andũ atatũ na acha kazi gĩthĩga na nĩ ndoka namba 4 kana 3 I will support ideology cia mũndũ ũrĩa umakĩte wa mbere kana namba 1 tũmũsupport nĩguo atĩ atũrepresent mbunge itũ walĩta no nĩ ndĩtaruth raici niĩ no ngĩndinia kana kana ndiĩ kũhotwo takĩ na niĩ ingĩstepera mũndũ down and especially ithuĩ ta atumia nĩ tũhũthagio mũno nĩ mũhĩrĩga wa Sarah tũhũthagio mũno nĩ athuri na mũthuri akona kau nakona atumia kau ũguo gatingĩhota ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩ tũrĩ atumia tũtirahotwo na tũgakinyanĩra nginya mbunge ĩyo ya kaunti na niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩreherera na ndingĩeherera mũndũ ũguo nĩguo bundithĩtio ũguo nĩguo njũĩ mũtongoria wakwa wa kĩama njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ niĩ ndĩtaruth ingĩhotwo nĩkĩ yes mwĩrori wakwa ona ndikĩũĩ kũhotwo nĩ takĩ na kũhĩrĩra kwa tũgĩkunda tũmaĩ tũgĩkiria o hanini tũgĩcokeria tũgũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie na tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra tũkĩmenye kũrĩa gĩthĩga maũndũ marĩa mũndũ gĩtũrutha tũharĩrĩirie kũrĩa mwena wa Komuthai maũndũ marĩa Deacon tũharĩrĩirie koguo ndũkanyigĩnyĩra mĩtambo ikara o hau nĩ ndĩracokereria
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginya kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no ũtũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũra rĩngĩ. Watu wa Kenya
Kenya, it's already Christmas on Star Times. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novela E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Dewading on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Yes, mrelo kutoka shokiriria mitaboini na kushokirija wono waragi na bewikana na ni mitaboini na gwira kaiki riria wakira kwira dai kuda tumai maigini maria makihanika na thutha na maigini maria tuko tugikiariria na thutha rimwe hoyaga na ari koro muka studio atugikarania na ingio tukakiaria na ingi mugaikia mugo wanyu no anyway na nikaikoro kikumfakite muno wa kamera na kana kamera ini ndagaitigirira ati turagitora na wega na njira igwete bedo wakigajo bedo wakasaragi arakijira kigajo digatune sana ka Jeff Kamau akejira watching from Githega wa Githiria muheshi mtarajiwa Ruthu Waithera. Yes, kugiwa wa Murisho akakejira mwenyewe Murisho daragwa tu hamwe muno makiria na Mwaki akejira akikuria mwena wa Narok akageithia agitugeithia muno. Dani Junior kimoja sana, thank you sana. Na muruga ito Benson Maina wa engineer akejira kuma kule mwana wa engineer akirithini wa mitambo muno. Mariboni tune from Matogota Githega wat na ndira ukoro kiuria mutongoria wa kiuria ndikiri nake ha kuma kule mwana wa Githega akoro kiuria giako Elita Kimani wa Kandara akijira watching from Kandara Muranga. Na kina nyambe kinye maundu makigi rumiri ona ko tugishokeria na maundu makigi utongoria wa kule mashinani na ni kureto na debate kureto hivyo ni tukati MCA ni magura ko no ira wa ukora ko urigo sometimes turako tukigura ma MCA na ira wa turako tuge the public is not feeling their position they are not feeling the impact ira wa MCA ni ulikondo kutoa nyambe jugia tiriri ubura ugalema because trikari to niagite gufundithia Wanjiko egite gukakirita go civic education to Wanjiko lewe kuria kogo riu aikari akure tukoragwa kure makoragwa mathurĩtwo meciragia he maũndũ maingĩ mũno meciragia ma MCA but in general wĩra wa MCA kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ represent voters ake kana andũ a ward yake kule county assembly ile tuena mkomoda county assembly yake namba ile wĩra wa MCA ni ku oversight the executive kuna kana mbeca iria muraheo as a kuma national government remember collect like as Kiambu county kana ni shiratumirwo wega that is what we call oversighting the executive
namba ithatũ rĩ nĩ registration maũndũ marĩa mothe marekĩka rĩ your MCA no ũkoragwo wĩ ta daraja ya kũmatwara kũrĩa bunge na gũka na kũmarepresent kũrehe motion kũrora tũndũ tũrĩa tuothe tũtarekĩka kũrĩa ground gũka represent nĩguo now the executive now that is the governor and his team magakorwo magĩthiĩ kũrĩa thĩ but most often than not maita marĩa maingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ nĩguo wacagũrwo rĩ he kabara kena haha nĩgetha ũgatwakĩra na niĩ njĩre mũikari wa Gĩthĩga wĩra wa MCA ti gwa kabara wĩra wa MCA nĩ gũthiĩ kũrĩa bunge akalobby resources on behalf ya andũ ake arĩa me ground ũgathiĩ ũkamera kabara gaka ti kega thondekeragia andũ akwa mũgakorwo mũgĩkate mũkĩiguana so ũrĩa gũthiaga na mbere rĩ ũrĩa ũrona gũgĩthiĩ thĩ rĩ MCAs ao matirahota gwĩkate to lobby on their behalf matirahota gũthiĩ magetia mbeca haha makauga haha hena thĩna mageka atĩa so that has been the problem nĩkoretwo ngĩrepresent mũthubarĩ wa Kiambu nĩ ta vice chair wa Kiambu municipal board koguo mathĩna mau mothe nĩ ndĩmonete tũkoretwo tũgĩthiĩ gwethera thirikari ya kaunti ya Kiambu mbeca na nja wĩra wa Kiambu kaunti tũheagwo around 1.8 billion per year kuma the World Bank team mbeca icio nĩcio tũthiaga harĩa MCA magathiĩ makalobby magatigĩrĩria no tũgathiĩ tũgekate na ithuĩ tũkaimbaimĩrĩria nĩguo tũgoka tũgekate tũgathondeka guothe so the work of the MCA basically nĩ kũ-bridge andũ a gwake na thirikari ĩrĩa kũrĩa ya kaunti that is the most important thing na kũrehe motions iria cingĩteithia Wanjikũ ona handũ nĩ harathiĩ ũru ũgathiĩ rĩngĩ ũkona ta thibitarĩ kuona citirarehwo ndawa you bring a bill that is sponsoring all those things tugathiĩ kũrĩa tukaria tukarehe tukadeliver na the other MCs tukahĩtũkia ũhoro ũcio ũgatwarĩrwo gavana agacaina ũkahota gwĩkĩka macindano maitũ na mũndũ gũtũ ndikonorwo gĩkĩũria hihi na nĩkĩũria mũingĩ gĩkorwo gĩkĩũria gũthu nakora gũtĩra maũndũ makĩgiĩ civic education na gĩkorwo ndĩrakinyĩra mũingĩ na njĩra ĩgwĩtĩ mwĩta atongoria rĩ nĩ responsibility ĩrĩkũ ikoragwo nayo thĩinĩ wa gũtindĩka thirikari atĩrĩrĩ mũingĩ witũ ndũĩ maũndũ maya na maya twĩkire iũ what responsibility mũkoragwo nayo na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ ndeto ĩno ũndũ ũrĩa twĩkaga ta rĩu especially niĩ nĩ tũtigagĩrĩra okorwo nĩ ta rĩu nĩ gũkorwo nĩ mĩcemanio na nĩ gũkoragwo na forum cia public participation na andũ aitũ matiumĩraga mũno na nĩkĩo andũ nĩ mekwenda maerewe atĩrĩrĩ mũraia nĩyo ĩheaga okorwo nĩ MCA hinya okorwo priority ya andũ akwanyu nĩ barabara nĩgetha mũkamũhe hinya agathiĩ kũrobby resources cia barabara ĩyo ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ wega andũ mathomithio nĩ tondũ wĩra wa MCA nĩ wĩigĩte wĩra wa mũmbunge nĩ wĩigĩte wĩra o mũndũ wĩra wake nĩ wĩigĩte na nĩkĩo rĩu kũndũ kũngĩ kũrathiĩ ũgakoraga nĩ ũrahũra mũtongoria fulani kana ũkamwenda ndararuta wĩra tondũ gabara karĩa ke harĩa haitũ rĩ ta gwitũ gwĩ bara iho nĩyo ĩrĩa worst within Komuthai ĩtagwo bara ya Gatina kuma Gatina gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagwanja bara ĩyo nĩyo ĩrĩa njũru mũno na bara ĩyo rĩ mũmbunge oka Wanjikũ akamwĩra ndũratũthondekera MCA oka ndũratũthondekera senator oka ndũratũthondekera nĩ wega andũ mathomithio o mũndũ wĩra wake wow na ngo icokia kĩũria kĩu na njĩra ĩkĩrĩ njega mũno na ĩngĩkorwo gĩkĩũria mũndũ gwĩtwo kũria macinani nĩ tũgetwo na maũndũ rĩu tũkĩmĩnja na maũndũ marĩa makĩrĩ icagi-inĩ mũno makĩria na nĩ tũkoretwo na maũndũ makĩgiĩ thĩna mũingĩ wa maũndũ makĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ndũkĩkana kũrĩa Gĩthĩga gũkĩrĩ na mathĩna ta ma thibitarĩ itirĩ ndawa arwaru mathiĩ thibitarĩ na itirĩ mandagĩtarĩ rĩngĩ no wagathiĩ mũndũ agatinda raini-inĩ ndagĩtarĩ mwe aracagũra thibitarĩ ta ithano okara mũtumia mũkũrũ nĩ athire thibitarĩ ndanathirĩka thĩno ndĩ kũrĩa Gĩthĩga nyambe ngũrie kwĩna mathĩna ta maya Gĩthĩga especially Gĩthĩga dispensary kwĩna mathĩna maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩcera kuo na tũkaria na andũ arĩa me in charge but ũndũ wa mbere ta Gĩthĩga dispensary for the last 5 months tũkoretwo na ndawa
andũ arĩa mararuta wĩra kuo workers arĩa me kuo the social workers arĩa mũico merĩga kũruga September matirarĩ ikinyĩte handũ nginya ta gĩthĩga dispensary atĩ nginya ũgĩthiĩ gũthondekwo nĩ watemwo handũ no mũhaka ũthiĩ na gloves ciaku tondũ kũrĩa cireka atĩa citirakinya andũ arĩa maregistered mena BP na cukari I'm talking about one dispensary gĩthĩga harĩ health center nĩ andũ makĩria ma andũ magana manana koguo andũ othe mokaga gũtirĩ ndawa agacoka rũciũ gũtirĩ ndawa rĩngĩ nĩ ũgũthire kwĩ ndagĩtarĩ akona cukari wĩ igũrũ mũno ĩno nĩ case ya admission atũma andũ aya rĩngĩ okorwo nĩ kũndũ ta Kiambu matirenda gũthiĩ you understand koguo nĩ ngoretwo am a champion of good health care nĩ ngoretwo ngeria na gavana wa Kiambu Dr. James Nyoro na gavana akauga nĩ ararora maũndũ mau na as early as last week gavana nĩ arakorirwo agĩikara na CC wake Dr. James Murega na mararora maũndũ mau mothe magũkorwo makĩdispatch ndawa kũrĩa Gĩthĩga na magũkorwo makĩrora na the other centers to nĩ nyingĩ thibitarĩ thibitarĩ ya Gĩthũngũri Health Center gũtirĩ thĩna mũingĩ ũguo mũno na nĩ kwarutaga wĩra koguo kũrĩnjũĩ ti kũru mũno ota Gĩthĩga kwĩna thĩna some other dispensaries we'll be looking into that tũgũkorwo tukiuga kũhũrana haru na kaunti ya Kiambu tũite-inĩ kana tũtarĩ-inĩ to make sure mũikari wothe wa Gĩthĩga wĩna good health care as leaders will be organizing medical camps indo ici no ta gloves tũrembeko tũndũ tũu tũnini tũgũkorwo giving back to the community andũ onakorwo tũndũ tũu tũnini mageka atĩa but there's a challenge of health care in our place nagoro itanehera harĩ gũkorwo kĩona wakorwo kiuga atĩ nĩũgeretie mũno makĩria gũkorwo kĩaria na thirikari ya kaunti ngakiuria kwĩna mũtongoria wĩkuo na nĩ ũkĩrĩ mũthure thĩinĩ wa wadi ĩyo ũrakinya atĩ na ndĩngũciria ũrakĩhape nĩ ũguo thĩinĩ wa wadi nyingĩ mũno makĩria atĩ ũrakora mũtongoria ũrĩa wĩho ndoĩte initiative ndatĩkĩte initiative nĩ atongoria tũmarĩrathire mũno twa mathura ũrakinya atĩ andũ arĩa matarĩ ũtongoria-inĩ nĩo marathiĩ gwethera mũingĩ na kana mũingĩ nĩguo ũrathiĩ kwĩyethera nĩkĩ hathiaga na mbere hau mũcokerie ũnjuge atĩrĩrĩ nĩ ndita mũtongoria wa atumia mũtongoria wa andũ othe ndingĩruta mũndũ mahĩtia na kũrĩa gwitũ nĩ kwa Dauti na andũ a Gĩthĩga magĩkinya kuona nĩ tũkũhe Dauti kura nĩ mamenyaga Dauti nĩ akũmarutĩra wĩra no nĩ ndita mũtongoria ndingĩigua haha nĩ harathiĩ ũru ngire that's why we talk about consultative na ithuothe tũka-participate consultative and participatory leadership ithuothe tũkanyitana onawe mũikari wa Gĩthĩga kana wa Gĩthũngũri kana wa Kũmũthai wathiĩ na hau wona na haha hena thĩna it is upon you kuoya mweke ũcio ũkamenya harĩa ũgũthondeka tondũ Dauti no akorwo wĩ handũ na ndĩramenya kũrĩa nĩguo kũreka kũrarĩ koguo nĩ ithuothe tũkanyitana ona ithuĩ tũkamũteithĩrĩria tondũ nake nĩ arutĩte wĩra ndingĩmũruta mahĩtia njuge ndarutĩte wĩra nĩ arutĩte wĩra no tũgũthiĩ tũgĩteithanagia o harĩa tũgũkinya no 2022 rĩ nĩ ũndũ wa tũ gaps 1 2 3 rĩ na ithuĩ tũkona haha rĩ we have to change na nĩkĩo tũraba nĩguo tũgĩtuĩke atĩa tũcenjie ithuothe koguo ndingĩruta mũndũ mahĩtia but we'll keep supporting him harĩa hothe harĩa atigĩtie term yake the 8 months atarimĩirie na tũgakinya mũico mũndũ tũndikono tũgĩkĩgĩ maũndũ-inĩ makĩgĩ ũgima wa mwĩrĩ twĩtigĩre bũrũri-inĩ witũ na wadi-inĩ citũ maũndũ maingĩ nĩ marĩa matarĩ marekĩka kĩhonia kĩa maũndũ maya kana we rĩngĩ kĩhonia gĩaku kũrĩ andũ a kũrĩa Kũmũthai nĩ kĩrĩkũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ health nĩyo ĩteithagia mũno mwananchi wa kawaida ta rĩu gwitũ ona ndĩramaka ũyũ araria ũhoro wa health center gwitũ twĩna level 4 na nĩ ngwenda gũcokeria mũmbunge wa tene wetagwo Magugu ndĩ kamũndũ kanini kana ndĩ mũndũ mũnini rĩ he thibitarĩ atwakĩire ĩtagwo Kĩhumo thibitarĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩratuĩkire level 4 no nĩ harĩ ũtiganu bwana Kamau wa gwĩtwo thibitarĩ ya level 4 na facility iria cirĩ kũu ũguo Kĩhumo rĩ ĩtagwo level 4 no warora maũndũ maingĩ marĩa matwaranaga na level 4 gũtirĩ ũguo nĩ wega nĩ ihinda rĩega Kũmũthai mũngĩkahe nafasi rĩngĩ mũrũgamĩrĩre county assembly nĩ ngarora mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ tau niĩ Saturday ndĩrakwĩra ũndũ ndĩna David nĩ acire Saturday
Mheshimiwa mutumia nyumba in fact ona ndenda guthikwo ndauma guku mutumia ucio ni athire thibitari na akihurwo mbica ni tondu kigumore gutire na mbica iyo athie Thika ena 1 week kuma hindi yahurirwo mbica na akirwo arihe mbia ari mutumia ucio ararĩrĩra nyumba nginya ndagĩka ĩno na nĩ tũkĩgeretie Ruciini ũrĩa tũgũgĩka nĩgetha mutumia ucio ahũrwo mbica ĩyo oneke thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Ũguo ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ ũhoro wa health nĩ ũbatiĩ kũrorwo mũno nĩ tondũ health nĩ default na o ta ũrĩa tugire atongoria nĩo mararingana angĩkorwo na nĩkĩo kũmũthaitha amwe niĩ ndirenda mũhe gĩtĩ kĩa MCA niĩ ndirenda mũhe hinya kũgerera kura cianyu tũrutithanie wĩra andũ aingĩ Kĩambu-rĩ mokĩra makiuga he gĩtĩ kĩa MCA aheo gĩtĩ Kamau nĩkĩhe gĩtĩ gĩkĩ-rĩ nyenda kuma nakĩo guota kariũa harĩa no ũkĩngirie niĩ ndiũkĩraga na gĩtĩ gĩakwa ngaikara harĩa. Ũguo-rĩ rekei tũrutithanie wĩra na ũhoro wa health nĩngarora mũno nĩ tondũ thibitarĩ ya Kĩgumo nĩ ĩbatiĩ kũrorwo mũno nĩ tondũ nĩ level 4 ũyũ akiuga Gĩthũngũri health center na Gĩthũngũri ĩna facility nyingĩ gũkĩra Kĩgumo level 4. Ũguo nĩ wega no hoye gavana nginya harĩa thibitarĩ ĩyo ĩkinyĩte korwo no achieve in facility iria tũtarĩ nacio tũrore. Let me add on that, Kamau. Tũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Kabogora arĩ kuo-rĩ mena CC wetagwo Dr. Manjaro andũ acio nĩmageretie mũno gũteithia Kiambu gũgakorwo nginya na mwena wa neurosurgeon gũgakorwo na maternity ya atumia ĩkũrutwo wega na andũ matiragiĩka batarĩa tũugire tũkũhe mũndũ ũngĩ kura-rĩ maũndũ mothe ma ũigĩrĩrĩki wa mwĩrĩ-rĩ nĩmacokire thĩ kaunti ya Kiambu magĩcoka thĩ kũraihu mũno no rĩrĩa gavana Nyoro arokire-rĩ gavana Nyoro has a lot of has passion na nĩendete health care mũno onokorwo maũndũ maya mangĩ onokorwo ndikiuga nĩ mũũru no kĩndũ kĩmwe njũĩ kĩa gavana Nyoro health care yake nĩageragia mũno gavana nĩageretie mũno kwambambatia harĩa rĩu hararĩ thĩ ũguo nĩ to give credit where it's due harĩa tũratigĩtwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ thirikari ĩyo ĩraumire-rĩ ĩrarĩ thĩ mũno no gavana nĩatindĩkĩte tokorwo nĩ thibitarĩ ta Tigoni-rĩ ũkona nĩtuko twĩna covid center nĩona andũ aingĩ makorwo marĩa arwaru covid-rĩ othe mathiaga Tigoni na niĩ hĩndĩ ndarwarĩte covid last October ndathire covid na family yakwa na tũkĩhona na through the facility sponsored nĩ Kiambu County nake gavana-rĩ nĩakoretwo agĩetha donors outside bũrũri wa Kenya arĩa marathiĩ magoka makageria gwĩka atĩa kũ-equip our health centers, our level 4 facilities, our level 5 facilities ũguo tũkorwo tũgĩka atĩa tũgĩteithania so nĩũgakũhe credit where it's due na rĩngĩ na ndawa kwaga gũkinya thibitarĩ-rĩ rĩngĩ nĩũkoraga rĩngĩ mbeca citiriragĩrizwo nĩ national government kabasha tũrĩa tũrarogota twĩ ta Kiambu nĩ tũnini more often than not Kiambu County-rĩ mbeca iria tũheagwo 80% of mbeca icio cithiaga kwĩ wage bill ũguo ũkona nĩtũreka atĩa nĩtũragiĩka hanini no gavana Nyoro niĩ ũrĩa njũĩ ndĩ ta Ruth gavana nĩakoretwo akĩgeria gwĩka atĩa kwa uplift facility citũ na tũmũnyitĩrĩre tondũ ngĩra kũnyitĩrĩra mũtongoria ũrĩa wĩho-rĩ ndĩhota gũthiĩ kũraihu tũnyitĩrĩre gavana tũtũmĩre ma MCA maitũ ithuothe tũgĩkorwo na facility ciratũteithia ithuothe na nĩtũkorwo tũgĩkiria o rĩngĩ ta ndagĩka igĩrĩ ũguo nĩgetha tũgĩcokerie tũkorwo tũgĩkaingĩre karĩa mũico angĩ tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhutia mũingĩ na nĩ wega awe arathiĩ na mbere na gũtũrĩra gũcokeria ngatho nĩguo gwĩtĩkĩra gũtũrĩra gũcinĩra kana mũthenya wa mũthenya tũkũrĩte tũmaĩ gĩka oro ĩmwe nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcokereria na tũrĩkĩrĩrie ndĩrĩti ya mũthenya wao. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginya kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre na ũtũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikatũra rĩngĩ. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgikuyu. Gikuyu TV.
Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, na tukicokereria mitambo-ini ruciini rwa muthenya wa umuthi na gakikena ni uragithie na mbere kunjira kana uragithie na mbere gukorwo kihanania na ithuĩ gũkũ mitambo-ini tutigirire ati ni tugakorwo tugikĩarĩria maũndũ marĩa magũkoniĩ we mũingĩ kana we mwĩroreri ũkĩrĩ harĩa mũciĩ na tugĩetereire mũndũ gwĩtwo Faya tugĩetereire kwa tuoneka nĩ ũkorwo ikinya gũkorwo thikĩrĩ nake thĩinĩ wa studio no tweterera andũ akũrĩa Gĩthĩga no magĩetereire gũtigĩrĩra nĩ agĩkinya thĩinĩ wa studio Jackson thank you kama mhinda kona thĩinĩ wa mitambo ũrakĩnjĩra nĩ ũragĩtwĩrorera Gĩthĩga rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na Merry Christmas. Pastor James Kubai agakĩnjĩra Pastor James Kubai of Shama Worship Center Mitahato tuned sana more grace thank you muno. John T OJ agakĩnjĩra Jantex Designers Meru watching sana thank you muno. Honorable Alex Karanja agakĩnjĩra ndona ndũmĩrĩri yaku yes ndamĩona. Peter Kimani agakĩnjĩra kũrĩa mũthetheri Baraka Estate onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcokereria na ageni akwa kĩroko kĩa mũthenya ũmwe gũcoka harĩ we rũu na ngorwo gĩkĩũria kandũ ingĩ kana rĩngĩ gĩkoragwo gĩkĩũria na rĩngĩ mwĩroreri ona harĩa mũciĩ nĩ akoragwo akĩũria tũkũraga ma MCA na tũkoragwo na kaũndũ twakorwo twarĩrie hĩndĩ ĩyo tũmambere gĩkorwo gakĩgiĩ sympathy vote na kaingĩ gĩtĩkĩrĩkia ya ma MCA nĩkĩo gĩkoretwo na sympathy vote nĩ mũingĩ ũtataũkĩtwo MCA nĩ kuuga atĩa kũringana na gatiba ĩrĩa twanĩirwo kana nĩ tũkoraga MCA nĩ athurwo nĩ aumĩra ni athiĩ bara na mũthura athonga amenya Nairobi nĩ kwa rĩikaraga ndamenyaga kambuni nĩ ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa wadi yake ndamenyaga kambuni nĩ ĩteithagĩrĩria andũ arĩa makĩrĩ wadi yake kũrĩa angĩhota kũmokĩria nĩ gĩtiriki tũtataũkĩtwo wega kana thĩna ũkĩria ongorauga gũcokia thutha njuge harĩa njarĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo civic education gũthomithia mũingĩ mawĩra ma MCA ma itigo icio ingĩ thirikari-inĩ nĩ marĩkũ gũthiĩ atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩonete na Kiambu County ta mbunge ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Kabũgũri no mũndũ ũmwe wacokire MCA deputy speaker wa kũrĩa Cianda Mr. Mufea ucio no twacokire thĩinĩ wa thirikari yothe MCA arĩa macokirio no ũcio no ũmwe warĩ nominated mũtumia nyendete mũno Jacqueline wa kũrĩa Jubilee-inĩ nake akĩheo kura arĩ nominated akĩheo kura na Wanjikũ wa Kibe wa kũrĩa Gatũndũ North akĩheo arĩ nominated andũ a Gatũndũ makĩona nĩ aruta wĩra wega akĩmũtwara bunge gũtirĩ mũndũ ũngĩ wacokirie out of 90 gũtirĩ ũndũ wacokire mũingĩ witũ wĩna notion ya kuga atĩrĩrĩ reke tũheo ũyũ onake athiĩ ageteithie he njamba ya kũrĩa gũtiugaga atĩrĩrĩ mathurai nja mwene ndĩngagũrutĩra wĩra niĩ ngamũiya mĩaka 5 njoke exactly mũingĩ wa kũrĩa gwitũ Gĩthĩga ingĩmũhoya na ndĩmũthaithe tutigane na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sympathy vote atĩ nĩ ũraiguĩra mũndũ ũra atĩ gaka nĩ kanini gaka kegageteithie mbunge gũtirĩ gwĩteithie mbunge nĩ gũthiĩ ũkarũĩra Wanjikũ waku mbunge nĩ gũthiĩ ũkona maũndũ marĩa me mbere mbunge nĩ gũthiĩ ũkaria na gavana waku mũgakorwo mũkĩrutithania wĩra mũkĩrutithania wĩra hamwe gũcokia thutha he andũ wanjũria ũhoro wa atĩ andũ matimenyaga what is happening mawĩra mothe magĩthiĩ gwĩkĩka kũrĩa ground kũrĩa wodi-inĩ ta ya Gĩthĩga rĩ MCA nĩ akoragwo in the know how gũtirĩ hĩndĩ gavana angĩuga atĩrĩrĩ ndaheana gabara kana hau kĩanda na MCA wake ndareka atĩa ndaramenya makoragwo maikarĩte thĩ makamenya nĩtũrahe bara ĩno mageka budget allocation mageka nyamũ ciothe iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo they do procurement mageka tendering makamenya gabara gaka tũkũnengera ũrĩkũ tũkũnengera mũndũ ũyũ tondũ maũndũ mothe ta Kiambu County you procure through e-procurement online gũtirĩ atĩ ga procurement gagũikia maratathi ũhoro ũcio nĩ ũrathirire koguo IMC yothe nĩ makoragwo makĩmenya it is up to you with IMC ũrĩa mũthure ũgathiĩ ground ũkona wĩra ũrĩa warutĩka korwo na andũ aku athuri a itũũra atumia a itũũra ayuthi
inyuothe mũgathimũkĩra ũkona gabara gaka karekĩrirwo rami na nĩkarathiĩ irima na harĩa tũtikinyĩte mũico nĩokene irima andũ a Wanjikũ mũkarũgama mũkademonstrate mũkauga tũtikwenda contractor ũrĩkũ ũyũ na thirikari ya Kenya nĩ gũthikĩrĩria contractor ũcio nĩ mũtakinyĩtwo karate either a rectify kana agaterminatwo koguo Wanjikũ nĩ ũkoragwo na hinya ũrĩa mũnene mũno na Wanjikũ angiuga MCO nĩetũnogetie tũtimuonaga mandĩke mũico nĩ tũgũcokia MCO witũ mũciĩ there's that clause in the constitution no mũcokie MCO wanyu mũciĩ mũcagũre MCO ngĩre mũnekaga te representaga koguo njĩra Wanjikũ the time for sympathy votes nĩyathirire siasa atĩ cia kũiguĩra mũndũ ũtheri atĩ athiĩ ageteithie rĩ aca nĩeteithirie mũciĩ nĩwambe wĩteithie nĩguo ũhote gũteithia kĩ ingĩkorwo ndirahota gwĩteithia rĩ nĩkũhota gũthiĩ World Bank kũromera andũ a gĩthũngũri a gĩthĩga kĩrĩa mbeca ndingĩhota ingĩkorwo itaraigua ndĩ ta Ruth rĩ ndingĩhota gũthiĩ kũiguithia gavana ingĩkorwo ndireigua rĩ ndingĩhota gwĩkĩra Wanjikũ wa kũndũ koguo Wanjikũ wa gĩthĩga tũcagũre andũ arĩa tũramenya no matũrepresent kũrĩa merutĩire na andũ matararora nda ciao mbere koguo nĩguo nĩngiuga na mũno gũtũ ndiko ndenda gũkorwo ngĩkĩũria o twĩ hau ndeto-inĩ ĩno ya MCA nĩ magĩte kũrora mũingĩ mũno makĩria na ũcio nĩ mũthĩna ũrĩa ya mũingĩ wana wa bũrũri ũkĩrĩ naguo na gũkiũria atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ itĩ cia bũrũri twakorirwo tũkĩhũthia mũndũ kĩa MCA wĩna kalibro marĩ no ũingĩre ona ũtarĩ mũthomu rĩ no ũingĩre gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ hena twakorirwo tũkĩhũthia gĩtĩ gĩkĩ mũno gĩgĩtuĩka nĩ kĩa mũndũ wothe o mũndũ harĩa uma rĩ aigua no atongoria na support ya andũ arĩa tũtũrĩ akĩrĩa na yamenya ekĩnaga sympathy vote rĩ nĩ igũrũgama gĩtĩ gĩkĩ nĩ kũhũthia twahũthia itĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ gwĩciria o ta ũrĩa mheshimiwa rĩu o ũrĩa kuga ũhoro wa civic education MCA nĩ hĩndĩ andũ maramenya wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ twaringithania na previous aya mararĩ kuo mbere na aya mekuo rĩu tũrorete gũthurana rita rĩa gatatũ na devolution njuge atĩrĩrĩ o ũguo Ruth auga ũhoro wa sympathy vote nĩ tũreherie tondũ MCA rĩu andũ nĩ mamenyete gũtirĩ mũndũ wĩna hinya ta MCA nĩ tondũ MCA o toguo tũkugaga rĩ kana toguo Ruth auga rĩ MCA nĩ mũndũ ũrabatara oĩ kwaria ũkũhota kwaria MCA nĩ arabatara mũndũ wĩna networking atĩ kambuni tarĩu nĩ hotete gũthiĩ na mbere na kwaria na andũ aya mena makambuni kũndũ gwĩtagwo Rũirũ nĩ tondũ taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ kuma Komothai nĩ Rũirũ kana Gĩthũngũri taũni no tũkoraga kũringana na ũhoro wa mĩakĩre ya iganda rĩ Rũirũ kwĩna iganda nyingĩ nĩ twaranĩirie nao ũguo niĩ Komothai mũngĩkahe nafasi mũhĩndĩ ũrĩa wĩ Rũirũ akĩandĩkana nĩ ngahotaga gũthiĩ na kĩrauni kĩa MCA ngamona ndĩna yuthi 20 njoera na tondũ kuma Rũirũ gũthiĩ gwitũ Komothai nĩ ciringi 100 ka ciringi 70 rĩ nĩ akahota gũkanjoyagĩra ayuthi acio ũguo MCA tũrore mũndũ wĩna networking no twathurana atĩ anga nĩ mwanake akorwo ndarĩ hinya akorwo ndarĩ kĩ tũrore mũndũ wĩna leadership no toguo ũrugire kana toguo ngwĩrire Deacon ti nickname niĩ ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa AIPCA wĩ wa gaitũ kaĩ ndĩ wa kaindi na ndĩreririe andũ niĩ ndaingĩra mbunge ndirathiĩ gũtwara atĩ ũyindi hau atĩ njugage atĩ anga tondũ ndĩ mũtungatĩri andũ akũrũga mahinya andũ aingĩ rĩ tũmwe na ngundi nĩ Komothai indo cianyu cigĩthiĩ niĩ ndigũciĩrora cigĩthiĩ ũguo no nginya nginyĩre na hakinya andũ matiraiguana rĩ tũgakĩrĩkania hau tũgacoka tũkerana nĩ wĩhia wakwa na Komothai tũkona bara tũkona maĩ twarĩkia ũndũ ũcio ũguo rĩ niĩ ndĩrĩte kũmũrutĩra wĩra na o toguo tũrauga tigai gũthura MCA atĩ mwage atĩ mũrĩ ona MCA especially ta Komothai nĩ twariganĩire Komothai nĩ twarĩ ngumo ya gwetagwo Komothai wathiĩ Gĩthĩga worie Komothai ũigua mũndũ wothe arĩkwĩra Komothai ĩno ĩna gũkũ kwa magũgũ ũmũthĩ ũrĩ twariganĩire nĩkĩ niĩ ndĩrĩte tũcokie riri wa Komothai ĩmenyekane bũrũri mũgima ũguo rĩ mũngĩgetĩkĩra tũgũthondeka Komothai biũ rĩu mathaa makwa marathiĩ mainĩkĩrĩire biũ na tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria hena ndũ ithendaga gũtiga
tunani nĩ menyaga nĩ ngoragwo rĩngĩ kĩboro thĩinĩ wa bracket ĩno na bracket gwĩtwo jeshi na ũrĩa gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria jeshi tukiuge mũndũ mũhicimu twarĩtie mũthenya ũngĩ ũgakĩnjĩra ũrakĩrĩ handũ hararĩ na jeshi na rĩu mũrĩkwĩra nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩnayo harĩ jeshi jeshi ugaga kwĩ slogan marahũthĩra makuga nĩ mariganĩire jeshi nĩ mariganĩire yes nĩ ũrĩa nguga anake aitũ a Gĩthĩga ward nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete mũno tũkoretwo tũgĩtwarana anake anini nĩ mariganagĩrwo thirikari-inĩ tondũ thirikari ndĩrĩ ĩrakorwo na mikakati mĩega ya kũmarũgamia na tũgĩkinya ũkĩũria ũhoro wa jeshi drama nĩ ndio ũramaanisha anake arĩa matarĩ wĩra na anake gũkorwo matarĩ wĩra rĩ ĩkoragwo yambĩtie kũnene tondũ rĩu twambagia na rĩngĩ mwana wa mĩaka 15 thaa ici ndarĩ na kura no nĩ araigua ruthuruzu mwana ũcio angĩkorwo e mũciĩ mũthĩ na ndaraheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kana ndarathoma in the next 3 years oya gĩbandĩ thĩra gũkorwo bara ndagakorwo na wĩra koguo nĩguo before tuthiĩte jeshi nĩ twambe encourage ciana citũ gũthoma na tuethe sponsorship scholarships nĩguo ciana citũ ciambe cithome ciathoma nĩguo tũgũkorwo rĩu tũtigũkorwo na andũ matarĩ na mawĩra wathoma rĩ nĩũkoragwo wĩna koneki kena hau nja njoke he andũ arĩa rĩu matakĩrĩ mawĩra Kiambu County rĩ tarĩu nitũ nĩ ndanakorwo ũguo rĩ ta mũtongoria rĩ ũkoragwo na mawĩra na jeshi ĩno itũ rĩ kaingĩ ndĩkoragwo na awareness ya kũmenya kwĩna wĩra ũyũ Kiambu County Public Service Board gwĩciria inaiya nĩ maadvertisaga makĩria ma mawĩra 1,000 no jeshi itũ ndĩkaga atĩa niĩ ndĩkorwo ingĩthurwo ndĩ ta mũtongoria wa Gĩthĩga na niĩ ngwĩhoka ndĩ mũtongoria wa Gĩthĩga thaa ici nĩ tũgakorwo na resource center ĩrĩa niĩ ngatũmĩra using my own resources tũgaka mbeca iria ciheagwo cia wabici ya MCA cia gũthondeka wabici na kĩrĩ ũcio tũgakorwo na wabici atĩ handũ hamwe tũgakorwo na handũ tũrĩkoragwo na a resource center twethe donors matũhe computers ona niĩ mwenyewe ndĩtarĩ thingĩrĩrwo nĩkũheana computers na internet tukaheaga ayuthi aitũ chance ya kũrora what is happening Kiambu County kuhana atĩa kwĩna mawĩra public service board ya Nairobi public service commission kana kwĩna mawĩra magoka magĩkaga atĩa makiaplayaga na tukamateithia tondũ ingĩ makoragwo marĩ athomu tukamateithia magoka magakinyanĩra ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera nĩ atĩrĩrĩ in my tenure as an MCA wa Gĩthĩga ward nĩ tũgũkorwo na kiti tũkũ-establish na arata aitũ na sponsors aitũ na andũ arĩa matũbandaga arata ayuthi aya me gũkũ nja tukorwo na one kiti tũkwaria na kambuni ta Githũngũri Dairy Sacco tũgatwara mbeca icio kũu magakombagĩrwo okorwo we nĩ bodaboda ũrenda kũgũra ũgathiĩ kuoya karũni okorwo nĩ thoko ũrenda kũigĩra 10,000 ũgũthiĩ ũkayo okorwo nĩkĩ ũrenda gwĩka ũgũthiĩ ũgaka mũgacokia kahora tugoka we have a revolving fund for Gĩthĩga ward Githũngũri constituency tũkorwo tũgĩteithania mũndũ witũ ndiko nĩ ndĩrĩkorwo agakorwo gĩkũria na wekĩkire maũndũ makĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mwena wa Komuthai na tũtikĩaria maũndũ makĩgiĩ jeshi tũrekwaria maũndũ makĩgiĩ gĩthomo jeshi na gĩthomo nao makoragwo manyitanĩtie ũguo na kũrĩ kĩũria ndiũ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkĩrĩ nayo maũndũ-inĩ makĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mwena wa Komuthai maũndũ makĩgiĩ bursary nĩ maũndũ matatagwo mũno transition ya ciana gũthiĩ kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ arĩ ũndũ ũgĩkoragwo ũkĩrĩho mũno condition ya mathukuru na maũndũ makĩgiĩ ona ciana ciagĩthiĩ thukuru rĩ mĩthomere yao na ndagũkorwo tũkĩna arimũ thĩinĩ wa mathukuru ũrakora kwĩ mathukuru matarĩ na arimũ na ndikĩũĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Komuthai wakĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ gĩthomo ũndũ ũrĩa harĩ ũndũ wĩgiĩ gĩthomo Komuthai nyambe njuge wĩra wa MCA nĩ akoragwo ahetwo ũhoro wĩgiĩ ECD na ECD nĩ kuga atĩrĩrĩ kana karĩa ka natharĩ gakoragwo ke moko-inĩ ma MCA niĩ hakwa ingĩkaheo nafasi nĩ tũgatigĩrĩra wambere nĩ tũkamba kũrora mwarimũ in fact mwarimũ wa natharĩ thĩinĩ wa system ya thirikari mĩcara nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo mũcara ũrĩa mũnene mũno motion yakwa ya mbere thĩinĩ wa Kiambu Assembly ingĩkaheo nafasi ngamba gũtwara motion ĩgiĩ ũhoro wa arutani a natharĩ andũ acio tũtigane marĩhwo mbia iria ciagĩrĩire in fact gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrĩhwo mbia nyingĩ mũno ta mwarimũ wa natharĩ ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ
uhoro wĩgiĩ gĩthomo no tũkũnyitithania na uhoro wĩgiĩ youth motion ĩngĩ ngatwara nĩ uhoro nĩ ngatiga nĩ twathondeka kĩndũ gĩtagwo Kiambu Youth Service na njĩra ĩno ta rĩu rĩ o gavana okaga ta rĩu hĩndĩ kwarĩ yetagwo Kasoba hĩndĩ kwarĩ Kasoba Kiambu but that initiative yarĩ ya gavana we mwenyewe ũguo herarĩ uhoro ũcio wothe ũgĩka atĩa no nĩ ngathiĩ nĩ ngatigĩrĩra atĩrĩrĩ Kiambu Youth Service nĩ ĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution atĩ ona ingĩkaga gũthurwo rĩngĩ arĩa angĩ magoka rĩ nĩ gwakoragwo na ũndũ ta ũcio nĩgetha rĩrĩ o toguo mũhacini we kugaga rĩ ũhoro wa mũyuthi ũrĩa wĩ gĩthĩga rĩ ũhoro wa mũyuthi ũrĩa wĩ Komothaĩ rĩ tũkamũtwara training mĩeri 3 athomithio mĩeri 3 rĩ nĩ aheo internship ya thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu ya mwaka ũmwe mũyuthi ũyũ nĩ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ mĩako kũrĩa kũrakwo irathi nĩ kaunti rĩ kũrĩa kũrakwo barabara karabati rĩ mũyuthi ũcio nĩ athi athondeke karabati icio no mũcara wake rĩ ũkageragĩra kũrĩ kaunti mwaka ũmwe nĩgetha andũ aya tũthiĩ ĩkorwo ĩ ũndũ process ya gũthiĩ na mbere nĩ tondũ especially ta Komothaĩ kwĩna resources nyingĩ mũno ĩno Komothaĩ kũrĩ nginya ngurunga ciĩtagwo rumathi kũrĩa andũ mau mehingaga cikoragwo cikarĩte ũguo na nĩ ndirikanaga tũrĩ anini rĩ nĩ twathiaga rĩngĩ tũgathikũra twathiĩ gũcuha na kũndũ gwetagwo rumathi ngurunga icio ũgacuha ũguo ũkaingĩra niĩ ndĩrĩ kĩrĩa ngurunga ta icio tũcithondeke mũngĩkahe nabathi na nĩgetha tũgerie ku attract tourist magokaga na no tũkuona nafasi ya kwandĩkĩra anake aitũ kwandĩkĩra airĩtu aitũ andũ mahote kũiga mĩkawa kũu na nĩ tũgũteithĩka yes ndĩrona mathaa makwa nĩ makorwo mũkinyĩkĩra ona nĩ itigĩte ndagĩka 5 ciene nenda gũkorwo tũkĩrĩkĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩno ĩtanarĩkire nyambe thome ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ morning sir the show is top on nĩ mũrata wakwa na gũciĩ no mũrata waku mũndũ gwitũ gwĩtagwo Daniski akĩnjĩra ndithĩria Madam Ruth I can see she is my worthy competitor akĩthiĩga lazima gisonge mbele gĩcoka kwĩrĩ mũno wa Facebook akĩona mũndũ ũragĩtwo Boni Wangu akĩnjĩra and I would advise Wajiko this time msichague suti angalieni a leader mwenye anafanya kazi that woman has a potential of leadership I think people should elect her yes akiona hena ndukule mwana wa Facebook ri magiri na ndereti yeho ndona guko no ndereti makiri nayo anyway nda kidoba no hona mugaraza akiona ndakira miria kugile kamuno nacio murakira ni na mugicokereria hau nao anengaga muno gukorwo mugitigirira ati ni muragitwara na ithui na tugagikena muno rucinĩ rwega rwa muthenya wa umwe na tuko tukitiriha kumo sekondi igiri icigo cia mwisho atiga tuko tukitiriha tukinyana mitabe ndakoro kikuru haro yes maũndũ makoma ningĩ kuma andũ akwa gĩthĩna kumera mũhene kura ũguo wothe kahene na thuti mũcagũre mũndũ na capability yake na mbegire karanja tondũ mũndariganĩre no nyende gũcokeria kĩganda kĩrĩa gĩtagwo Fresha ngatho cia mwanya tondũ andũ othe a Gĩthĩga wothe arĩa othe makoragwo na kandi ya iria gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kandi ya NHIF na andũ a Gĩthĩga nĩ mahota ku access better healthcare na makahota na ku access na irio ũhoro ũcio nĩ ũhejaga ngoro mũno andũ a Fresha the entire fraternity ya Fresha team the leaders thank you mũno Ngai amũrathime andũ aitũ a Gĩthĩga nĩ tũmwendete mũno Ngai amũrathime amũtũrie na tũgũkorwo tũgĩũka kũmũcerera na mũgeithĩke bũrũri wega thank you so much niĩ na ningĩenda gũcokia ngatho mũno especially kũrĩ aikari a Komothaĩ nĩ wa support na mahoya marĩa mũkoretwo mũkĩhoera ingĩmũria tũrore ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire na Deacon Erĩndĩ nĩgetha amũtungate Deacon Erĩndĩ nĩgetha akinyũkithie Komothaĩ na mbere itanarĩkia nĩ ngwenda kuga thank you mũno especially nĩ ũndũ wa aikari a itũũra rĩakwa ũrĩa njiarĩirwo Kĩningũia Ngai amũrathime mũno headmaster wĩtagwo Simon wa Kĩgũrĩrio primary thank you mũno nĩ ũndũ wa Saturday gũtũhe nafasi ya gwĩtĩkĩra tũtengerere kũu mũthenya wa Saturday nĩ ũrathirire hĩndĩ ya marathon Ngai amũrathime na amwende na Komothaĩ ũrĩa njugaga Komothaĩ ni yetu sisi wote Ngai amũrathime yes na nĩ mwĩrĩ wa TV gatũ cia andũ arĩa marenda kũingĩra
chama cha kazi. The leading party in this country. Mundu adairaga *641#. And then itwendete andu, you're most welcome. Mujoin kiama gitu, yudie ndaiwa. 641#. Mutotire maundu ma gukude. Nisi tunithimu. Na ndiko ni ajira wathi break yake ni guthama. Kugo karibuni nyinyi wote na nitumwendete. na mutumia murazoka kwenda kurokigeithia rucini rwa muthenya wa umuthi egwitwo Mwangi ngoro ikimugeithia na rucini rwa muthenya wa umuthi gakijira nake yakikuri kuria gwitu Kenya na nake akire mitambo iri ndikao kimugeithia muno ndora ibaigura mu bitutire makoro twetha tumenya turamata abagira matogirikane ngoro cimurigaini nake atindete armiria nake hena kamurigo karamugia hena karamugia thini wa muturire wake gucia ni kwega undu kuwitwo ni andu eri koragwo wi muhuthu makiria gukiraniria we uhingirite naguo ngoro-ini kwani ngwendana kwani tugutua cira nginge muthenya wa rucio Ngai akwende na ngurathime. Amen. Thank you so much. Gikuyu TV.